Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa St Veronica mwena wa Kabati, kuria turakora aciari, arutwo na arimũ magĩkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Haha aciari makihoya thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigarania gwakinya nĩ ũheani wa mathukuru kũrĩ arutwo. Kuona mwaka mũhĩtũku arutwo kuma mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe mekorire magĩtwarwo thukuru cia kũraya. Tukuhoya thirikari maika placement even ya private schools makwa maitu consider so much na thukuru iria mwana akwetwa agĩthura ria tweka selection ya mathukuru tomena matumaini ni magũthi mathukuru macio. Ciana ciplacwo gũtarĩ na ubaguzi public and private nigetha na ciana cia private cihote kuona kũgĩa na chances cia gũthiĩ the best schools in Kenya. Thukuru-inĩ wa St Deborah mwena wa Kĩgumo makaya nota maya aciari makiuga harĩ bata thirikari gũtigĩrĩra arutwo matwarwo thukuru iria macagũrĩte. Ciana ciothe nĩ cianyu thirikari gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Ririkanai twokire gũkũ tondũ ithuothe tũtingĩiganĩire public. Koguo gwakinya kũgayanwo keki na ithuĩ nĩ tũgaĩrwo equally, nĩ tũgaĩrwo fairly, eka ciana citũ igĩe na kamweke ga gũthiĩ cukuru iria merirĩte na iria marks ciao igamahotithia gũthiĩ. Mwena-inĩ wao arutwo makauga mangĩthomera thukuru iria meriragĩria no mahote gũkinyanĩria iroto ciao mũtũrĩre-inĩ. No nyende gũthiĩ Mang'u High tondũ nĩ nyendete thukuru ĩyo. Ndaneneha ngenda gũkorwo engineer. I would like to urge the government for the placement to Form 1 to please to look for us with the schools that we chose. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthui.